Thaa ithano cia ruciini thingiraini wa iregi guku Nairobi. Ciuma ndagika cia muthia ciuria urari mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta oro undu umwe na First Lady Margaret Kenyatta kugira uhoro thingira wa iregi. Ciehanda thaa ithano na ndagika 40 muthabara wa Uhuru wa Uhuru Shafi emwe kwa emwe kuma thingiraini wa iregi nginyagia kiharo-ini gia Kasarani kuria igongona ria kwihitithia mutongoria wa gatano wa bururi William Ruto ritafaneirio. Umuthi uma muthenya wake wa muthia guthurima faredi ya mbiraru na ota mutugo thutha wa gukinya kiharo-ini gia Kasarani amukirwo ni munene wa mbiraru General Robert Kifoshi na thutha ucio kuingira ngari-ini yake ya mambura ma mbiraru. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta moja. Karibu. Riuma ihinda ria mwanya kuri makirima a Kenya aria megwikinyiti igongona-ini riri rikirumirirwo ni rwimbo rwa bururi na gitaru kia Afrika ya irathiro. Thutha ucio agitongorio ni munene wa mbiraru Robert Kifoshi, Uhuru athurima faredi ya mbiraru riri ari rita riake ria muthia utungata-ini wake ta president wa kana wa bururi wa Kenya. Kwa ihinda ria miaka 10 agitungata ta mutongoria wa bururi, Uhuru noyo rari kamanda wa mbiraru ciothe wigiririki riu urio kuererwo ni mutongoria wa gatano wa bururi William Ruto. Tumsalimie Mheshimiwa Rais. Hadwini ha Kameme TV Gitagwo Ngina wa Waduro Akizungushwa uwanjani in the ceremonial Land Rover.